Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Karibu sana nĩ tabarĩra ya kĩmũrĩ haha tugaga gĩkĩ nĩkĩo kĩnyuĩro kĩa ũmenyo, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa General Ogolla, na tũgũthiĩ na mbere tũkĩraga family ona cia arĩa angĩ mbirarũ iria ingĩ mĩoyo yao ĩroreire thĩinĩ wa ajali ya muthenya wa ira. Tukauga poleni sana na kuri bũrũri wĩ wothe tukauga poleni sana. Nĩ muthenya wa mbere wa macakaya, muthenya wa mĩthenya ĩtatũ ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ thirikari. Mũtongoria wa bũrũri President William Ruto arakorwo akiuga nĩ gũkorwo na thikũ ithatũ cia macakaya, na kũndũ guothe bũrũri ũyũ warũma vendera ciothe, kana nĩ cia mbirarũ kana nĩ vendera ya bũrũri ciothe igũkorwo ciĩ nuthu mũringoti. Na macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna mũthuri ti Charles Munyui, karibu sana geithia erori rũcinĩ rũrũ. Asante sana my brother. Tuga nĩ kwega ona hĩndĩ ĩrĩa rĩmwe ũkĩna maũndũ maingĩ gũtuĩkaga gũtirĩ ũndũ uma mwathani na thutha. Nĩ pole sana ona ngĩmũgeithagia kũrĩ Akenya, tondũ gũtirĩ mũndũ tahutĩtio nĩ ndeto ĩyo. Over and above gũkwĩrwo nĩ mũnene wa jeshi, tũkwĩrĩrwo nĩ andũ angĩ kenda o anene wa jeshi, kana actually anene ya jeshi, na rĩu nĩ igũtha inene mũno. Nĩ andũ makorwo mathiĩte commissioned officers kwanza at that level, nĩ andũ makorwo mathiĩte through gĩkĩro kĩnene mũno. Umali praise gũkorwo nĩ rũgano rũnene mũno as a country. Koguo nĩ pole, it's more pole. Na andũ magĩtiga gũspeculate mũno na mũkĩgeithĩke rũcinĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaria ndeto ici. Ningĩ twĩna mũthuri ti Francis Maina, karibu sana geithania rũcinĩ rũrũ. Nĩ ndamũgeithia erori Inooro kĩmũrĩ rũcinĩ, no nyendire kũmwĩra handũ-inĩ hakwa na my family, no nyende kuga pole sana to the family of the bereaved military officers from the general to the lowest, aria kuma uria munene nginya uria munini ara marakuire. Na hari president no tumuhe macakaya maitũ ma bũrũri na cabinet yake, tondu gũtirĩ gwakua munene wa mbirarũ wa bici miaka yothe, gũtirĩ gwakua ona mũndũ wa mbirarũ ũrĩa ũkuĩte arĩ no mũringe. Mũringe nowe na ndoro nĩ agĩkuire, no ndoro nĩ akiumĩte tene. Gũtirĩ gwakua mũndũ wa jeshi gĩtĩ-inĩ. Koguo nĩ kaũndũ unprecedented, nĩ kaũndũ tũtoĩ, na nĩ tũkũhope president na ũgĩ wake na kamĩtĩ yake ya National Security Council na NSAC yothe nĩ makũreplace mũndũ ũgwĩtwo Ogolla to the right way. Ti ũndũ mwega kuga gwĩkĩra mũndũ ũngĩ, no tondũ ndakĩrĩ ho-rĩ, gĩtĩ gĩa thirikari gĩtigĩkaga gĩtarĩ mũndũ. No nĩ ngũcoka njĩre andũ arĩa maraspekulate, andũ arĩa maraheana ndeto social media-inĩ, no nyende thirikari onayo ĩtake very yoe watho ikinya icio mũno rĩa andũ acio marathũkia andũ mĩtwe, tondũ gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma wĩcirie wĩ Nairobi no ndũrahanĩkire Pokot, na we nginya ona ndege ndũrĩ wathambia, tiga gũtwara, ndũrĩ wathambia ndege kana ũhinge mĩrango, na rĩu we nĩ ũraheana ũhoro wa ndege. No nyende mareke maũndũ marĩa matuĩragio nĩ andũ arĩa maikarĩte na ndege icio na thirikari ĩrĩa heanire ndege icio. Warĩka-rĩ, andũ acio merĩ njiko nĩ makoria ciũria, nĩ matige gwĩtwara mbere, tondũ nĩ magũthũkia thayũ wa mũingĩ. Na otuguo Maina rauga ũyũ nĩwe general wa mbere gũkorwo agĩkua wa bici kuma tũheo wĩyathi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ makinya marĩkũ ũkĩrora Munyui hihi marĩa bũrũri ũyũ gũkorwo ũkĩgererio gwa kahinda gaka? Nyambe njuge nĩ ũhoro wake horo ũguo mũthuri auga. Ndũkariganĩrwo mũthuri ũcio ndaranĩte mwaka gũcia kuma thiĩ gĩtĩ akorwo gĩtĩ-inĩ kĩu, aranina mwaka o mweri ũyũ if I'm not wrong. Na nĩ mũndũ ũkĩhetwo gĩtĩo mũno, no aiguire kinya president ona akorwo ndakenetio nĩwe mũno harĩa kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ ho. Tuĩka nĩ athiĩte
na kamĩtĩ ya security agĩtuĩka nĩ arathiĩ kũrĩa gwĩciarĩ mũnini wa CDF hĩndĩ ĩyo na mwethe mũnini wa CDF na ndakorwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo for the record no nĩ athiĩte agĩtuĩka nĩ gwakĩrĩ maũndũ macio discussion na gũkĩaria na chairman wa IBC hĩndĩ ĩyo no what is important nĩ ugire in spite of that nĩ ũndũ wa CV yake na ũmenyo wake na culture na maũndũ maingĩ considered bado no yoire na akĩmũhe wĩra ũcio na nĩ maragĩtwaranĩte wega agĩetereire gũthiĩ agĩserve nĩguo agĩcokia akĩretire at the appropriate age gĩkiuge nĩ ũhoro ũtarĩ wa kawaida no hinya wa gũgĩcagũrana ndũkĩrĩ na president no yoheanaga wĩra ũcio wa number 1 mũnene wa military wa jeshi ciothe na service commander ũrĩa ũtongoretie na mũnini wake na ũrĩa ũtongoretie mbirarũ cia thĩ nyũmũ cia iria-inĩ na cia rĩera igũrũ mawĩra macio mothe makĩheanagwo nĩ president yoheanaga akĩgaithĩtwo nĩ kamĩtĩ ya bũrũri ya economy na security akiuga twĩna ma ona gwĩkĩkĩte maũndũ ta ma military ndĩkoragwo ĩkĩoperate taraia na nĩ njũĩ twĩna kĩeha but military ĩkoragwo bado ũhoro wa kũrora bũrũri na gwĩka maũndũ ma bũrũri ona tũgĩkoragwo na kĩeha kĩu na tũkĩmũnagi na tũgĩcakayaga maũndũ ma military no mũhaka mekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kahinda karĩa kagĩrĩire koguo na replacement yahota kuonekana ĩgĩkwo na ihenya mũno maita maingĩ no ũkĩname yũrĩkana he mũthuri wetagwo Toje Daudi Tonje na nĩ ũkĩra na mũtaratara wa gũcirculate gĩgĩtĩ gĩkĩ gĩa chief of defense forces thĩinĩ wa honge icio twari ũhoro wacio ithatũ iria igĩtuĩkaga nĩcio irakĩbomu na ũhoro wa ũgitĩri wa bũrũri kuma kũrĩa Navy na Air Force na army yakawa eno ya ikiriki kiu kiratũragĩthite gĩthiũrũrũkanĩte na kuma hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩrie kacha ĩyo nĩ nyonete ikĩrũmĩrĩrwo mũno ngakiuga twĩna mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩguo akĩreplacewo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire manyitanire tondũ nake president okĩraga oro ũguo nĩ agĩconsultaga na kamĩtĩ ĩyo ya gwĩka atĩ nĩguo akĩappoint so we are hopeful kĩrĩa gĩkwenda kĩgĩe horu nĩ investigation teyo ĩgĩkwo na ihenya ĩrĩke and the saddest thing Mike what really makes me sad na gĩatũma kinya njigũe ta ingĩrakara nĩ atĩ mũndũ ti Somalia arathiĩte kĩrũa na bũrũri ũngĩ gũthiĩ kũrora jeshi citũ cia Somalia hana atĩa mũndũ ndarĩ Sudan ndiakiuga twĩna haro na Sudan bũrũri ũyũ witũ twana tũkoragwo natuo twa haro tũkoragwo nacio itendaga gũthira nĩcio iratũmire gũtuĩke ona thukuru no mwaka irakwo nĩ jeshi kũrarũgamĩrĩrwo maũndũ maya no mwaka meke atĩa na mũnene wa jeshi nĩ athiĩ kũrora gũsupervise mawĩra marĩa mararutwo kĩũndũ gĩkĩ I think the best way to honor that gentleman nĩ kuga haro icio ikoragwo Laikipia haro icio ikoragwo North Rift haro icio ikoragwo nakũu ona iria gũkagĩa na tũndũ ũguo incidents cia terror na gũkũ North Eastern nĩciagĩrĩirwo nĩ ithire Mike tondũ we can be able to clear this nonsense na thire kia biu yeah it is not easy but we need to dedicate resources na tuge rĩu nĩ gũthira tondũ gũtingĩtuĩka andũ acio matiuma inactive but ona ko makĩrĩ nĩ commissioned not necessarily korwo megro but gũtifururi wa nanja tũrarũa naguo maũndũ ma mekĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũreka gũkũ thĩinĩ witũ ta bũrũri I think that is something that needs to be done kũhe gĩtĩo mũthuri ũyũ na andũ arĩa angĩ othe matuĩka nĩ maperishire tuge na cicio haro rĩu nĩ gũgĩthira whatever it takes yes na nĩ haro mũthuri Tĩrĩmaina nĩ tũkũingĩra ona mũno makĩria atĩ president akauga haro ici rĩu nĩ ithire mũno mũnene wa jeshi thiĩ kũrĩa o make sure thukuru igĩcokwo ciana ciothe hatirĩ mwana wa kuma kũu Elgeyo Marakwet ũgũkorwo akĩaga gũcoka thukuru haro atĩ ndanakua mũthuru ndanakua haro ya bũrũri ũyũ na bũrũri ũrĩa ũngĩ akua kaharo no intano yes no nyende kuga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha mũno thutha wa mĩaka 60 gũkorwo twĩna wĩyathi atĩ rĩu nĩ kũrĩ andũ magĩire tũ kingdom kwao twa kũiya ng'ombe twa kũnyarira andũ arĩa angĩ no nyende kuga kaũndũ gekĩtwo nĩ
muthuri ugwitwo Jomo wa Kenyatta tene muno Jomo kwende agiyetwo ni cattle roasters agekira uhoro wa kuya mahiu ugituika robbery with violence cattle roasting na mundu hawo miaka 14 na iboko no horo cio gicoka thi twacoka tuoka hindi ya waziri wetagwo Rotondori uici wa ng'ombe ugicoka iguru ringi kuma hindi yo nduri wacoka thi no nyene kuga ni undu wa kuona mundu wetwo Ngora ri angikorwo KWS ni mataraga nyamu cia githaka na iria ingi magaciikira tag on social on IT programs ona ithuiri kundu gugwitwo Laikipia kundu gugwitwo Samburu na kundu gugwitwo Elgeyo Marakwet na kundu gugwitwo West Pokot na Baringo they are about 5 constitutions na Turukana kai tutagiciria kuhuthira bilioni 3-4 handu ha gutwaraga thigari ikue ni undu wa mathina maingi tondu uririkane ne koragitwo thigari 42 o itura riu uririkane mirugo wa Kariuki Mutigaire na Mheshimiwa Godana makwirire Marsabit mathiete o bitika icio kai tutangikira chipping ya tracking ya ng'ombe nigetha cia iwori unako tutigwikira tracking 100% ng'ombe icio tukamenya kuria ihithitwo tondu kaundu gaka nita kwihitha kwa hide and seek nita kumndara mehithanagira uyu mugoko muthe magacoka thiini githaka magacoka makaumira na ningi kiuria kiria kinene ri tondu tagwitwo thaya haituka tuge ndigiko na Vanditora seska kumenyeke thigari ngira cienjete irima nginya ria ngari ikinduta ri andu aya maturana na micinga ni kuri headman ni kuri chiburi ni kuri athuria nyumba 10 kundu kuu ri then I don't digweciria ni kuvatie kwa mundu ari ho mutara kumia headman kumia chibu tondu na borithi ngikamenya mundu uri na mucinga ri headman na chibu ni moi no menya ni mako moi ri tarora kundu kuingi no igua borithi ni ireteirwo andu marai na micinga ni raia ikauga andu aya muthiro marathie ti mwega na andu aturona tamari ici na thigari cia thiga kwa andu acio mena ki mena micinga no nyende kwira president ni pole sana no president ni akwenda aikare thi athondeke timu ya komina waganu ucio once and once for all na nie konwa jurie nie personally no de muhe muthuri wa horeretie North Eastern ni urikana kwa na Garissa massacre ya university he muthuri wa tuirwo regional commissioner utiro Saudi Arabia wetagwo Sale de ndaga cia mundu era gachibu watiriri na headman mucingore gwa kwijara udehere waga guka naguo udehere uniform and the chiefs from Mandera to Ajir to Garissa they followed the line na ugethira dwari kana kuma 2016 17 18 19 ginya kima 2019 North Eastern gwa kirite kio na gutia ni daga escort liu escort ya chokire rita rigi kuri andu mahuthagira waganu ucio guthondeka mbia ciao tondu ndira understand andu aya moraga andu Elgeyo Marakwet Pokot na Baringo na Marsabit na Isiolo ri kai makoma mate andu bometa bururi ugi timoka na ndege ni andu aku na riu ndaweria njega ni gwetha kihonia akoni mundu gwetwo Kithure Kindiki ni atige ko waste resources na gutindana na kou na gitwara nake anene magakuagira kou anake anini makoragirwo kou ni mikoreo andu ni marehwo igoti-ini na mekirwo mukanda ngingo robbery with violence andu acio maiyaga ng'ombe kugia watho special uici wa ng'ombe Kenya uhana ta Vietnam uria muronire mundu aiyete mbeca corruption agitwirwo kinyonga nigetha kugia na kindu gitagwo riri stoppage andu mekunye gutuma tige kuona
ita thirikari tare okwa tondu ni twaragia too much no tutiega gondu no kiuria ni atiriri yes tukaria na tugakorwo tukirana ihi kuria ni gwikagwo na gukeranwo ni kuyo ni atongoria riko maikoragwo no horo uyu no kiuria giakwa ni gacira karia turahuthira niko kega kana ni atia tugwika but mbirarũ na borithi versus conflict resolution yes gwikara thĩ na kwaraniria na gukorwo mukireheana atongoria nginya makanitha hamwe ni gacira kariku kagirwo nuko gakigererwo toko tureka undu umwe maita maingĩ twetereire different results. I agree na njuge na nituwi ni jesi ndigithia ndikoragwo ithondeketwo ya kurwa na waganu wa bũrũri uria wi thiini wa bũrũri no ngikioneka ni iteithagiriria na ndenda kuhuthira kiugo kiu guteithiriria ati no deploy kundu kuria kwina mathina ta macio ona insecurity teo na uririkane no mwaga minister menyithie bunge uria arenda gwika na ona gwathio ground command ikoragwo tigirwo borithi kuguo unene wa command other point ukoragwo wa jeshi as such ukoragwo waguno ukoragwo ya the National Police Service na Inspector General kakiwa hau neho gwiciria ndeto yaguo ni kurorerwo tondu mundu wothe angigwa jeshi ni deploy handu amenyaga ni kwagira tondu jeshi ndi kunyita uguo maina arauga no ririkana ona tukiari uhoro wa jeshi na katiba na watho wa National Defence Act watho wa kuneni no uhoro wa defense ni ugaga tuhuthire human rights turore mwikire ya maundu tukorwo twi reasonable of course maundu macio mothe ni meragwo na muno ndakwira ruhonge rwa jeshi rutigikorwo gwatirwa kudeal na mathina ma guku tondu ndigwiciria jeshi ati hinya uria ukoragwo naguo munene guthii kunyita prisoners of war igerie gukana iki ati ni wira wa jeshi ni gukiruta wira wa muthemba uriku. So I think arrangement yo in hahari na ukukuraru ri ni kwenda riu gucenjio guci andu nimekwenda matuike slightly more ruthless na ndirauga ati tukorwo tu extrajudicial no andu aya mundu ena mushinga na nehirwo timeline ya kucokia muthigari ucio na right ya protect na ku protect andu aria angi na kugiriria indo cia andu aria angi itigathukio kana ciuo guci ni gukwenda kugia na activity irakira ati kugeria gwika ati andu karugano gaka na karia kange na ona kinya andu ni manyitagwo mic na manyitwo ano na kinya makigirwo na ndege suspects actually not even suspect andu accused tondu agituika no atori gotini you are no longer a suspect wathitagwo you are an accused person mundu ucio ni arathi akagirwo na helicopter na wamurora ni ona ti mundu ati muhunu uguo uragirwo kuguo ti ati ni gitanga kiaku no mundu wa kawaida no ekirwo uguo niguo ni atiriri ukonio he mundu ungi wiguru riake he andu maracora mucoro uyu beneficiary as this criminal act no ngikora andu acio koraga ni andu maikarite wega muno na bururi uthina witu ni ati tumuritu twina kuturarwa ni tuonaga muno no ungitara mundu ra benefit na kiundu giki eguku estate iria ciothe affluent ni kuikaraga ena kinya helicopter ena ngari iria nene ena maundu mothe na ndangenda uhoro ucio thire tondu guthira kana kugwagwa ni kuga maisha macio araikara ni manyihanyiha maundu ma no mahuthagirwo kinya political expedience ati mundu ni munene tondu andu menda kwamba kwenderia andu guo yako monene mahuragwo ni mekagwo ati na mundu ungi mu protect ni uyu wanyu ukirwa na weka maundu mayekaga ni tukwenda na I'll tell you this military intelligence na intelligence ya bũrũri ya kawaida National Intelligence Service gutiri intelligence ni wathi digwisia ni tukirite namba 10 ukorwo ati we are among the best in terms of intelligence maundu macio ni mamenyekana I can tell you for free ni kuikaine ni ngania uta mawira maya tukwenda riu kugia na kunyitanira kuma magoti uthie kinya bunge uthie kinya executive no wa horo wa kurutithia mawatho wira kutuike kinya ni kurarutwo mitaratara ya gutumaga akon macira kinya ta maranyitanirwo andu tayari reka manyihio timeline ya guthie due process mate uthie mitaratara ire thiaga ya criminal cases ati no makaikare miaka 2 miaka 3 miaka 4 ciro igathira
tukwenda tukinya handu twaje gwika maundu in a concerted way ati uhoro urari kana andu makona punishment ni aneanu mundu akamenya handu haru hatirathio wega but I agree with Maina tugutingi karogu tutingithie na mbere oguo tutingituika nithu twitago guthie kuteithia kuria kwina haro na gukunja kuria andu magiginyanire kuria andu mekiri atia no guku gwitu turatumana ne jeshi yothe guthie kuhakikisha ati thukuru ni irakwo ciana ni gucoka thukuru maundu mane marekika maundu maria mangi ni marekika tondu ni turemirwo ni kudil na situation ina haha itu tukwenda tuge ino ni guthira tugithie kuhujia kukunge tukomba kuhujia guku in a very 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 big way niguo na ithu tuheo gitio it is wrong they all the report ati ni to lose chief of defense forces or general the highest ranking military officer mundu after the president wa sita go defenya ni mundu wa defenya na gutire mundu ungi wina cio the wake no mundu ria iguru piu utukite mundu cio no amulose ougatia na haruzi agi onao itanga in terms of horosio nyodo like we have said repeatedly nyodo tago no korokionekana todo if circumstances were different magirari Nairobi magithondeka policy ya defense na maundu tamasio ya makinyitania na minister guthondeka policy ya security na maundu tamasio matiago no ko makihungania naku it is very annoying na ni tuku like we have said like twike ni wa mwisho no makamwikira wa maundu no na kiuria giakwa ni riri na mundeithie muno gwicirio horo uyu ati ino ni haro cia getheini cia mucie yes general mugima akoro no roboka guthie ku haha atia ona tukiroraga ona wira mundu gwitwo Maina ri ona tukiroraga wira ri ati na ndageria tu gwiciria iki mundu gutire hindi ungikora kaundu ekwagirwo ni gwikwo tumana Lincoln haha kaundu ekwagirwo no kwa iko ni Lincoln yeah kana mundu gentuge Fred Afune hihi ne munene witu ucoke ukore MD witu bwana Chira ruru nwe we kuria no ikarita hau gitini hahatia no uria kuhanete ri kana ni gwitindikwo ni president nginya kaigwa kenyume no uria gwikite ri president ni akoretwo arakaritio ni rugano ru miaka mingi ona ri deputy president ito rukaundu kau niga tonyire gagituika tari kironda no reke njuri atiriri tondu ng'ombe icio ciago irehagwo ithinjiro kuma kuu nginya Nairobi ri ni ruwaigwa muthigari no mwarugametie ng'ombe icio njira akoria ng'ombe icio ciumite ku you see they know ria tukoretwo naguo wa ng'ombe kana mahiu tutire system ya check gutiro tuhota uko tukirora ati ungiruta ng'ombe nyiriri utware Murang'a ri imenyekaga ati ni ya Murang'a andu makuaga ng'ombe ta o ugu kawaida tene turia nini ri ng'ombe ni cia cinagwo eni icio ni cia Nyeri cia Murang'a cia cinagwo emu icio ni cia Murang'a igekirwo ruoro ino ekirwo ginya tag ega chip ne trako ginya kurieri warora oichi wa mahiuri tagwito Mount Kenya ni uge ya ng'ombe ni undu andu ona gutire mundu kuogithagia kireru tondu mundu othe ni ng'ombe yake irie ngeiywo ni athina ni mburi yake ngeiywo ni athina iwona andu mararuta ginya nguku ukoria tiriri niki gitumaga for example Mount Kenya region watho ni wenda ku enforce no wathie kundu kugita Isiolo Marsabit na kuria kugiri andu magetagwa anga ni muhiriga uyu anga ni Amboi anga ni Ajiko maikare the marie kugeretwo ngero mage hakugera ngero rucio ni kimundu gwetwo Mike thino ria tumatie gwika ni watho utinie across the divide wanyitwo yete ng'ombe kana uri mugarba kana uri muborana ugathitangirwo kuya ng'ombe ta muicio ngo wa kawaida no kiuria yako ni anake ya magerete ngero Mount Kenya tene hindi ya michukire michukia mera guhura na inywe uhorozio thireri ni waiguire Mount Kenya ndagwacokire thina rigi ona riu ni tukwenda andu acio na ni ndewe andu marathu andu ni maiyure njera
na gukorwo uici wa ng'ombe nduri bodi nigena wanyitwo na kuiya ng'ombe ri ugaikara cire igoti-ini nginya cira waku ugathira twambe turikie cira ucio tondu ungithie bũrũri witũ nĩ gũcirink ũracirink tene ng'ombe ciaiyagwo West Pokot, Karamajong na Turukana ũgĩũka ũgĩtonya Elgeyo Marakwet ndĩna gũkuonia ũgĩũka ũgĩtonya Baringo ũgĩũka ũgĩtonya Samburu ũgĩtonya Marsabit ũgĩkinya Isiolo rĩu ũkinyĩte Nanyukie nĩ ha Bagret ĩrĩu haha Nyĩrĩ Bagret yarĩ koguo andũ acio mamina ng'ombe kũu rĩ rĩu makũhithũkĩra cindũ cia gũkama Mount Kenya tondũ no nginya mendie ng'ombe the question is andũ acio mendagia ng'ombe Nairobi rĩ in fact ũgĩka research ng'ombe iria irehagwo Nairobi gĩthĩnjĩro rĩ ithĩnjĩro cia Nairobi rĩ ndũke background check ũrie tondũ we Mike Njenga nĩ ũgũrĩte ng'ombe 200 rĩ ũgũrĩire ũ nĩ mũnyui nawe tondũ nĩwendirie ng'ombe 200 rĩ ũragũrĩte kũ nĩ Maina. Once you make a reverse reaction investigation ũgũthiĩ ũkore ng'ombe icio nginya kũrĩa ciaumĩte tondũ ng'ombe itierehire Nairobi mũndũ ũgwĩtwo Mike no tondũ nĩ warĩ nacio 200 rĩ ũkĩenderio nĩ mũnyui nĩwe broker rĩ mũnyui nake agũrĩte kũrĩ Maina rĩ nake Maina agũrĩte kũrĩa tot kũrĩa Elgeyo Marakwet rĩ then nake mũndũ ũcio wamwendeirie Elgeyo Marakwet rĩ akorwo gakoraga nĩwe mũici wa ng'ombe nĩ tũtige gũtira tũkiuga atĩ rũciũ ye ithĩnjĩro nĩ ikoragwo na roster ya kũrehe ng'ombe ciumĩte kũ we want documentation ng'ombe nocio itarĩ documentation gũtwarwo Kenya but kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ yes ng'ombe nĩ ciaiywo na tũtirarega nĩ ikoretwo ikĩiywo na ona nene angĩ nginya borithi niĩ ndanathiĩ nginya kũrĩa borithi ciathire gũkuĩra na gũkũ kĩrĩa no kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũnene wa borithi Inspector General of Police ndũrĩ ũraigua kiuma vigilance akauga rĩu nĩ wa kĩbĩrĩrĩki tũramuona nĩwe wĩkĩ nĩwe wĩ ground tuigua auga regional commander wa mahali fulani fanya kazi ng'ania fanya kazi ndĩrĩ mũnene wa jeshi wa mbirarũ ariũkĩra general mũgima atuĩke nĩwe wathi kũrora nginya mathukuru macio rĩ ranks ranks rĩrĩ kũrĩ tuĩka atĩ mũndũ nĩ okĩra na ndege athiĩ kũrora wĩra wĩna andũ ena major general methe wake ena lieutenant methe wake haha atĩa mũnyui tondũ niĩ nĩ ndaremwo mũno nĩ kũmenya atĩ ũrĩa nyambe njuge atĩrĩrĩ Mike it is true lirikana mwĩkĩra wa jeshi wa maũndũ na borithi na ũtiganu hanini kũrarĩ na kwa jeshi station already na usually ũhoro wa jeshi nĩ wa kwĩrutĩra na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũnene mũno nĩ andũ makoragwo ona mwĩkĩra wa maũndũ ta wa borithi we nĩ borithi ciarĩkia wĩra ciumĩra hwainĩ igakorwo nĩcio iratũgia gũkũ kinya kũrĩa tũthiaga kũnyua cai mũndũ ũcio nĩ arathiaga akĩonaga andũ aya ona rĩrĩa kwĩna haro ona rĩrĩa kwana haro na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ ũiguaga either mũnene wa jeshi nĩ athiĩ kuo kana ona even sometimes president agathiĩ kũmakenerera na kũmera nĩ mũraruta wĩra mwega to motivate them na gũkĩmania nĩ mararĩcognize tondũ kĩu nĩkĩo marĩaga ti mũcara marĩaga gũkorwo nĩ marona wĩra ũrĩa mararuta nĩ ũrarecognize na nĩ ũraheo gĩtĩo even at the topmost level gakiuga atĩrĩ that was okay. Number 2 gũthiĩ kũrora thukuru icio ro ũguo rĩ because ndĩna investment ĩrĩa nene hau nĩ ya ũhoro wa gũsecure na rĩngĩ ona kũruta wĩra literally kũndũ kũu thukuru-inĩ icio to make sure bado maũndũ no marekĩka rĩ itinerary rarĩ njega tukiuga oro ũguo rĩ again tondũ tikuga nĩ insecurity ĩronekire on the part tũtirĩ tũramenya ũrĩa what happened exactly no tũtirĩ tũrakĩigua atĩ ũndũ significant ũguo andũ marakiuga atĩ no korwo nĩ gwĩ subject ya subject ĩrĩ kwĩ insecurity there in which case tũhũ nĩ kwĩũria atĩrĩrĩ ikiuria gĩtwarane na gĩaku at the risk of sounding like a masking tondũ na nĩ gũkĩũria
akorwo ni ndege no ri munene wa jeshi ri ciothe cia thĩ nyũmũ tiga rĩu mũnini wa nĩwe ũkĩrĩnyihĩire president harĩ chief of president ni 5 star na mũndũ ũyũ nĩ mũtwarithia wa ndege, he was a fighter pilot ya na andũ arĩa angĩ makĩrĩ hau makĩrĩ na ũgĩ mũnene mũno ri helicopter ĩno ri na nyamũ ici tũhũthagĩra ri ndĩna ma ĩyo ti nyamũ ũrokĩrora ũguo ũrĩa tuaga tũturuturu twitũ twa ngari kakaregagĩra bara ngari bara ati ona wakora maguta marĩa nyuaga matarĩ ho nĩ ugaga ona wĩkĩrwo petrol ĩno ĩngĩ ya kawaida kana wĩkĩrwo matawa yakinya hau mbere nĩ ũkũmenya ũrĩa gwĩka ũhoro wa kũrora ndege ĩrĩa ĩrathiĩ na CDF Chief of Defense Forces ti ũhoro wa kawaida ndokĩraga oro ũguo akaingĩra ndege agatuĩka nĩ athiĩ gũtirĩ kũrerwo nĩ wetha tondũ na andũ arĩa marakiuga nĩ marakiona nĩ wetha na issue bado kakiuga that should concern us ati ndege ina thuri tacio na that lady amari kana marakire nyamu-inĩ ĩyo no ituike ikuĩte that caliber of people ni atuika ya kũgwa na no arikana recently ni gũkoretwo na to mishaps na serious accidents gũgakua andũ ni ũrĩa accidents icio cikonaine na ndege na kĩrĩ in fact ke gũtarire yes thĩinĩ wa mĩeri 12 maina kũgwĩte chopa ithano yes ithano cia mbirarũ yes ithano cia mbirarũ na November mweri 20 2023 mwaka ũcio ũrahĩtũkire ndege plate yao ni KAF 1101 helicopter ikigwa yes na helicopter no twareheirwo 2011 yes ikigwa kuria kundu gwitagwo Buna Garissa igika patrol igi November 9 2023 plate yao AS 550C3 yes ni ndege aina ya Fennec yarehetwo thiini wa bũrũri 2018 ikigwa kuria Oltepesi Kajiado yes to hau haika ndege igi incident another Bell muthemba wa Bell ikigwa ya delivered 2017 yes yaretwo thiini wa bũrũri 2017 ikigwa kuria Lamu County to uguo igi nyingi Fennec igi delivered 2018 yes ikigwa Chemolingot yes kuria Chemolingot West na ku West Pokot to hau July 20th nyingi oige ya Defense Cabinet Secretary Aden Duale nayo that is my point Anita tulia ni riri haya ino nayo ni ya general yes ino nayo ya general ri ndege ino yaguritwo thiini wa bũrũri ũyũ 1956 koguo ino ni ndege guka no ndege abodiga maina hanini tuguria tere so that I can prosecute ule kugeragia kuga yes nito nikuyuria tiriri what is going on na tondu horo wa jeshi ni undu ikorwo wina kiria kingi muno tiga hi minister ni akiaga no guthondeka report ya procurement na maundu macio mothe maria magikikite ri na umenye munene wa jeshi o mundu service yake no guthondeka expenditure plans ciake na maundu ta macio ri we should ask ourselves question do horo wa procurement tondu riri ndungĩnjĩra ndege icio ciothe cia 2018 2017 nĩ the other day just the other day na tutingĩtuĩka na competent andũ gũtwarithia ndege mena ujuzi na ũgĩ ũrĩa wagĩrĩire tondu acio nĩ andũ makĩna ũgĩ mũnene mũno makinyĩte hau ngakiuga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkwenda rĩu ũkorwo wĩ deeper ona tũiga investigation ya nakũrĩa nĩ twagwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ tũragũra nyamũ iria ciagĩrĩire nĩ tũragũra quality ya indo iria ciagĩrĩire na twagũra quality to not to block no twĩtie kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ tũradeliverwo kĩrĩa kĩagĩrĩire andũ aya mararuta wĩra nĩ arĩkũ gwakinyaga handũ atĩ nyamũ ici nĩ iragwa because korwo nĩ aviation industry ya kawaida in other jurisdictions nyamũ ici igwĩte ũguo ciagwo no koirĩzĩte ciũria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri na wa mabũrũri so this is not a small issue ũguo tũkũ atĩ tũmĩra it off nĩ twagwo nĩ kwĩyũria procurement ya to icio tukinya ngari na maundu maria mangĩ mothe tureka ri makonaini no horo wa jeshi ri na military hardware in general yothe ri ihana atia tutigaikarage guku tugae no turathi wega ni kwega yet there is sufficient evidence kuonania something is terribly wrong tondu kone accident imwe ni undu ungi that can happen not ingituika with so much consistency
In a year we have 5 choppers now. Chopper idhano. It's ridiculous. Around the same time. Kuna investigation around issues you 2017 2018. Ore digo gara maikre. Super rora gire general gora ri. She handle the American embassy. The American government, Department of Defense. Dega isio tichiaira. Todo agakoro sia kilo 1956 ile. No ona negro kra Black Hawks. Now Black Hawks are more better choppers than anything else. No nyene kuweka uluka mwantilili. Ona tukehea guore. Nitokweda kurora kiretu lahayo. Ona tukira go buri yako yondero ago magego. No, ndukwa. Ni kwenda kuroro mayo. Todulili. If you look at the radio siago liwene muthe Kenyatta 1977. Nigeria teko patches on mondo weto mo ina mo wake wake the late. Yes. The late presidents. 1977 near the Form 1. The ratio F5 on omudi. Duro igwo na emwe go the tedi. Todo jamogire ere ho onure da tadi. Awire no na didi do bi odia okakola Mercedes. Awire yake siake ide ho onure ke. Natadi. Agera Jimmy kata arenda yake ere awaga. Nenda irio degeje 0. Hari geji gwasi agere to Jordan F5. Jiwa itresi obuka. No to kowo hihi ni undu aithiwe gutoa. Eke nyere kana gukoroka. Gukoro nikyo geraturia. Either todo dege no ri. There are three issues. Dege no either koro egodetwo ni enemy fire. Latho kumathi ekyo boka kana ekoro irina technical issues icio ne thubia wero wekere kabura ito wekera kaga kuru ka Volkswagen kare kinya ga kahora ya gatatu ekoro ri human error pilot fatigue no whatever kuingira hau no I go ti oguori ona jorie na ne ngare die kuria jorie icio maita maigi tondu ginyo na indo ugakoraga turagurira thigari armored vehicles cia China mitungi mwanake ucio kirwo thiini ya kinyara vuta ID emahinya ogwo ta mugate tondu ti armored ni machume megeretwo iguru no tondu mundu wendirie ne ekirire becha muhukori must we be having the same problem kuguraga indo absolute itari njega ikoraga andu a thirikari tondu ndege tire spray cia America they are choppers no ikona it's a big car it's a big aircraft air spray cia America igua jets they are transporting about 10-12 troops yagoire Japan in thigari kenda. They were grounded. Now they are brand new and they are brand new and they don't go on Boeing. Ginyama menye thina makemenya thina wa ndege hari awandi. No getwika rectified. Yo githondeku. No tukorwo ithwe hihi turehagirwo kindu kwerwo kugurwo spare ikagurwo maratathi-ini no itiekirirwo. Ndege no no korwo ikitwo service ya kanua handu ha practical service. So these will be the major issues. Macho mathina ma ndege icio gikorwo nacio. No tutige kwirwo ati ndege ithano no iyo ndege icio cia heanirwo kuma America. I think they were either 8 or 6. Either no korwo tika time wetu. Neno nimo yao 1956 can you imagine? They were really ndege icio nicio cia thia kundu gwetagwo Vietnam. Utare Vietnam ni 6 tests na 7 tests. Nicio cia thia na McCain. Nitutige kuheagwo indo cia tene nigetha to save better. Nitugure indo njega to save population, to save our technical team. Totally well those marakwire they are very well trained and they have costed the government in billions to train them. Tondo training ya mundu umwe aiga kinya hau. Then no icon pilot wa 5 aga kinya hau already. You think it's a joke?
na riu nuona ni athii uguo uri onge brigadier uri onge ni tukorwo ati ithui ta Kenya. Now, no, I would like to request the president to be very keen on the procurement of security equipments from the military to the police. If you talk to the police, you get them, they have been bought guns, sometimes they are misfiring, sometimes they are not working. But they don't have material hard magethie kuga atiriri musigo uranengerire urarathukia rithathi thano gakwamba kugu mwana ngocio ngimutwara ramuri arathukia ithano akoragwo ri nyama cia nderi cia mikoreo kugu ni tukwenda tukorwo tukiverify indo iria tuguraga, are they worth our funds? He maundu matatu maina gweta auga atiriri gukirorwo kiria kiragwithirie ndege no. One, yahota gukorwo ni kuringo ikiambata tutiui ikiumira tutiui. Wa keri yahota gukorwo ni ndege nguru military absolute equipment yakorwo ya absolute. Ya gatatu ri kindu gitagwo human error. Human error thiini wa ndege to ni tugicitwarithagia ri yukaga na kindu gitagwo fatigue. Na he kindu metite National Air Support Department ino riu irehetwo haha Wilson. Ndege ici iromboka o muthenya ikiumbukia atongoria aya twina guku. Yes. O muthenya nikumaanisha atiriri atongoria no guthi marathi urukai muigwe Kilgoris Ageko kuria kungi kuma haria National Air Support Department na military yo yenyewe ni raugite kwina fatigue. Ati andu aya makauga ni tuthire muno mathaa ma kuhuruka atire na tu itondo ti mundu ungikioya na service time ya service. Munyi tu ukiuria atiriri no ithu twina turehura kiboko giki kiranina nginya anene itu thina wa bururi uyu Mike ne gutengera gwatuka tondu it is true ona eno iguaga taru kwa kona kaundu helicopter ikorogo na no hingo cio thiru Kenya thiku ici gukora andu helicopter niyo twikite undu ria andu marahuthira kinya nirona andu maraoya magathi hau duka-ini kugira mugate acoke mucii ndrone toguo riu urenda kuga na gutikire itagithekagwo ati ni uratengera ogo iki no utakwirwo we maithikiri ugire marwa haria kireto ni cibu no twarire mu. I think this is not a good culture. Na gwire ti culture njega tondu tuntureka maundu macio mothe ogurega ni turatua do very busy no tutirenda kwandika andu na mbere yagirire andu na kuheaga kinya time ku service nyamu ici turahuthira tondu to andu tu nona na go service na gwikata na kurana tondu nyamu eno ikirugama ni yoirwo ni mundu ungi ni yoirwo ni andu angi ni ikiri ate ugakoragwo uguo maina arauga ri he maundu ringi magwo ni gwikwo na ni tui uhoro wa aviation ni uroragwo na njira nene mundu but we have lapses gutire hindi nyamu ici iragwa na consistency yo gutari na thina tondu egiago ire yake andu matuikite rura maruta marigo-ini ni guire marigo-ini ino ni guire na guku irengi ni guire na guku ng'ombe-ini gura o mundu atuika waziri thiku igethatu ni agurire helicopter ya milioni 405 ni amiga hanga kure ni ajia kuruta wira. There is a problem, Mike. Ni twagirwo ni kwiuria as a people ta bururi twajia kunina institution ile irutaga wira na njira njega ri taru njugaga ungithi airport utari na insurance umenye no ukunyitwo ungithi airport gari yaku na ndunombuka gari yaku itari na maguru no uri nyitwo. You can rest assured ungipakira gutagirire no uri gya thina that one you can rest assured he maundu tekaga waingira airport tondu it's a protect area njega yagirwo twagirwo ni gukorwo twina culture ya muthemba ucio tandu no riu toima airport gate ya airport ningi tugacoka back to factory settings riu tugeka managi maria mothe twitha kiuria ni riri aikoni twikaga macio twi hau ri na no ithuiri niki giki gitunyitaga okiuma gate ni rugatuika riu no acenjia no a reset uri ukoragwo hana riu no anjie uguruki waku wothe ro aciarirwo naguo no ri ukiongererwo ni peers na arata. Why can't we decide as a country ati ni tuku make sure maundu ni mara function akoni ta maundu macio makaroragwo mundu rohetwo wira wa kurora akarora gutakinyite ati ni gwathuka
ya ndege ndiagwo nä kå gwa nä guo tå menye nä iragwa tondå tå gatuä ka nä twacoka kwa matatå na kä rä a rä ndakå ria maikä rä a tå raragia å horo wa accident ä rä a ä gä te kå raga ciana cia university å ngiuma bara-inä thaa ici ti rå cio å thiä matatå ciothe andå marå makanga erä marå gamä te må rango-inä na marå gamä nä thigari makahätå ka thigari marå gamä te na nä wamenya makanga matatå ä yo nä atigagio kinya gä tä tene kia må ndå wa gå ikarä ra wa kå rä hia ngari no mararå gama å guo mathiä magäikagia magå rå nja ona mekete kinya tå rå bao ũkoria atĩrĩrĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ ũyũ andũ a nduthi marakua 2,000 mike tondũ no maka tũgĩciarie ciothe 2,000 matukanĩtio na billion passengers kana passenger arĩa makuaga every year na makarũga na no marathiĩ makoraga hakuhĩ pedestrians 1,000 na kũgũthi na igũrũ nĩguo matukanio othe tũgakorwo tũroraga andũ 5,000 na covid yothe mĩaka ĩyo ĩrarĩ kuo yoragire andũ 5,000 mambatĩrĩte hanini no nĩwona tũrakua ũguo tugacoka mwaka ũngĩ ningĩ tũgakuora ũguo tugacoka mwaka ũcio ũngĩ ningĩ tũgathiĩ na mbere oro ũguo tondũ tũtirenda ku appreciate atĩ maũndũ maya no macenjie na watara ngari iria twĩna cio gũkũ ndege iria twĩna cio gũkũ helicopter iria twĩna cio gũkũ tiagwo nĩ gũkorwo na accident ya mũthemba ũcio the number of helicopters per capita nĩ mũno tiagwo nĩ gũkorwo na mathĩna macio ma aviation ũngĩtara ngari iria twĩna cio na maũndũ marĩa twĩna cio na nduthi icio ũngĩ-compare na mabũrũri marĩa mangĩ ta India na kũrĩa kũngĩ nduthi ciĩ nyingĩ-rĩ tiagwo nĩ gũkorwo na mathĩna macio no tondũ nĩ tũtuĩkaga andũ a gũtuĩka complacent kinya kũrĩkĩka kĩũndũ kĩnene ona gĩakĩka kĩnene Mike rest assured ũkũra ningĩ nĩ gwetanwo ũigue bunge rĩu nĩ rĩu no magatũke minister nĩ oka wa defense atwĩre nĩ atĩa kũrathire iyo mũthenya ũcio kũrarĩ na minister wa bara nake nĩ araugire ciake nĩ aretirwo kũrathiĩ atĩa ũcio ũngĩ ningĩ tũgeta ũyũ ũngĩ kũringana nĩkĩ kĩonekana mathomo matirathiĩ wega minister oka haha but nĩ kũra implement maũndũ maya ũrerwo tondũ mokaga na bairũ nyingĩ mũno cia gũkwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mĩtaratara ĩrĩa menayo kiuria nĩ rĩrĩ as a people nĩ tũkoragwo na mũtaratara wa kũ-implement maũndũ gũcenjia accidents cirekĩka rĩ o mũthenya rĩ tũreka atĩa tondũ ndũngĩ ũreka stop gap measures maũndũ marĩa metagwo knee jerk reaction atĩ kwagwa ngari ũkarara akoblu kwagwa bathi yoraga andũ ũkarara thigari ikĩũrũra gũkũ ikĩrutaga namba cia ngari cia thikũ igĩrĩ ningĩ rũciũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio na ndora ona maranyitwo rĩ nĩ ona matarĩ makorwo na kaũndũ andũ ũndũ wĩkĩte no nĩ waikwo manage macio arĩa maranina andũ marĩ okuo marĩ o bara ici I think no magatwĩra nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka tũgĩe na mũtaratara mwega wa kũnina accidents na maũndũ macio akorwo nĩ ũhoro wa fatigue to bathi ona ndege na fatigue ya haya andũ acio rĩ nĩ manyuaga kanyamũ nĩ maroragwo kana mũndũ nĩ aranyuĩte tondũ no nyuĩte nĩ ũrakomet sufficiently ũrekĩte maũndũ macio mothe so nĩ ũrarora maũndũ macio ya na akorwo nĩ mararorwo rĩ where are those reports ũgakora he maũndũ marekwo Mike na tũkagĩa na kacho ya kwagana ukorwo na kaũndũ keho tondũ na chupo ũrĩthi hĩndĩ ya siasa nĩguo ũkamenya tũtikorwo na ũritũ wa atĩ nĩkĩ tũreka na nĩkĩera kĩa mũthemba ũrĩkũ twĩnakĩo wone ũrĩa irombũkio ũrĩa irekwo ũrĩa kũrathiĩ ũgakora andũ arĩa mekinyie menacio nĩ very casual tiura wakoraga atĩ pilot ona kwanyu pilot mũndũ wa nyũmba and I'm saying this with a lot of respect I know gũtuĩka pilot is not a small issue but I think nĩ tũkwenda rĩu kinya handũ profession nĩyo ĩcoke ĩrorwo fresh ũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩkĩ kũrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tige gwĩkata maũndũ marĩa he mũndũ ũraiguire akiuga ndamenya nĩkĩ ngari cia mĩra ithiaga ihenya rĩtarĩ rĩonekana ihenya rĩa kũraga no mũndũ ũrĩa ararĩa mũra kanyamũ kamwe ikara nako mathaa matatũ kamũrita kamwe kau rĩ ararĩa mathaa matatũ no ũrĩa ũrehire no wanyitaga akora kahora ukĩaragĩria ũkarĩa mathaa kanyamũ kamwe so I think we need to ask ourselves disconnect here maũndũ matwĩkaga rĩ ta bũrũri rĩ nĩkĩ gĩtũmaga tũkinya hau na nĩkĩ tũreka teno ya aviation nĩ yagonero na njĩra nene remember the safest way ya go travel ni iguru ni rĩera-inĩ it is the safest tarĩ maigireke ndumĩre atĩrĩrĩ njuga ũguo mũnyu arauga ũngĩrora bũrũri ũyũ witũ rĩ with a lot of pain IG akĩrĩire thigari cia traffic ciũrage andũ tondũ moyaga mbeca right left and center ona rĩu matiĩhithaga mokaga tarĩu harĩa ũngĩthiĩ Windsor harĩ mokaga thaa 11 ũngĩthiĩ gym moka moya by the ithatũ makahinga they go
niä ndana mandä kä ra marå nginya andå a ministry ya transport rori ndäbatiä gå thå ka kana ngari ĩikare barabara more than 10 minutes tondũ we ũrĩ thutha we ndũĩ ngari nĩ thũku ũkagotonyete rori-inĩ ũgakua rori ĩroragire andũ harĩa ngata ĩraminĩte barabara thikũ ithatũ yoraga andũ nĩyo yatũirwo na thigari icio irĩ o hau ngata koguo thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ lack of supervision na niĩ no njuge gũkua kwa Ongora IG has a lot of it in his own hands. Tondu riri IG nĩ waremirwo nĩ kũbanga thigari ciake kũrĩa tondu rũa noda ĩigagwo nĩ IG kũrĩa Pokot na West Pokot kana nĩ HMU kana nĩ MCA kana nĩ athuri a itũra mũndũ wothe ũiyĩte ng'ombe nĩ ekĩrwo rori atwarwo Kabenguria gathitangwo kana arehwo Manyani kana arehwo Kamiti because we cannot sing the same song every day. Tutigitũra tũinaga tugaga nĩ tũgwĩciria tũgwĩka munene wa borithi na DCI nĩo mabatie gũthiĩ kũu mu DCI oka na information ĩyo Maina nĩ agũthitangĩrwo korwo nĩwe mũici wa ng'ombe kana nĩwe financaga ũici wa ng'ombe na nakwĩra kaũndũ kahũthũ Mike ng'ombe ingĩrehwo haha gĩthĩnjĩro kũrĩ andũ manabuata makona nginya rũa na nyama icio ikamenyeka irenderio ng'ania kana yarehetwo nĩ ng'ania ugathi wakora andu marihanagia guku riu indagwo mafia extortion ugonga korwo ni andu kerwo ng'ombe iria yetwo gwakwa no nginya urihe na tondu enda cira igoti-inĩ ri mugacira na mundu ucio kamuriha koguo ng'ombe ĩngĩkorwo gĩthĩnjĩro ĩtirio marũa ma nginya Nairobi ri tene gũtirĩ mundu wa transportaga ng'ombe hĩndĩ ya Bernard Ihiga na agĩthi ndũngĩautire ng'ombe mwaka-inĩ wa ene county utware county wengi ndũngĩautire ng'ombe mũkarara utware kĩrĩa-inĩ na kuma Nyĩrĩ no nginya ũkorwo na marũa ona gũkũ Thaya mũkarara nĩ tetu no nginya ũkorwo na marũa no rĩu ng'ombe itransportagwo free hĩndĩ ya Kenyatta in the 60s and 70s yakwaia gũkahwo Uganda niĩ mũthuri ũrakuire mũrata wakwa ũrĩa warĩ Zen commissioner warũgamĩrĩire reri erirwo nĩ Kenyatta nĩgetha kahũa kaiu mutambo ndugakue kahua no igwa wetagwo mutambo ndugakue ki kahua ti kahua kagatonyithio mugithi gakuagwo na rori ile registered tondu mutambo wa thirikari ndubati gukorwo ukihura magendo riu nginya kindu kiu gikuagwo ni ngari cia thirikari bangi irakuo kuma Moyale ni ngari cia thirikari ikagĩa na accident ukamenya ni bangi kana makanyitwo transportation of illegal immigrants aliens andu maumĩte Ethiopia makuagwo nĩ andũ a thirikari merĩgĩte kũrathanĩra haha Mũrang'a wariganaga no mũgĩthoma news ũkonaga harĩ kaũndũ kamwe gaitũ koru ithuĩ tũroraga kĩndũ gĩothe na mbeca no tũtiroraga ũndũ wa gũthũkia bũrũri nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo General Ongora tumuthike na gĩtĩo ri mundu ũgwĩtwo Kome nĩ ũmwe wa bici atigane na mandagĩtarĩ mena minister wa health mahũrane nao oke atũhũranĩre na andũ matatũ makuire andũ ta mbũri oke atũhũranĩre bathi itwaragwo nĩ ndereba ũmwe Mombatha na agacoka we fatigue atũhũranĩre na rori itũraga barabara irugamite ciathũka mundu ucio ni athitangirwo endangering of other people's lives gukurugamia ngari ithuke wehere dereva wa matatu ni athitangirwo gukua excess passenger ni athitangirwo gukorwo ari excess na ikagataguo tweherie maundu maya tondu thina uria munene twinaguo guku it is a mob justice system tariu nĩ ũkũigua ndege ici rĩ ciarehetwo ciekirwo ni hakorwo na individual responsibility akorwo we ni wale muno gwe pilot twirwo ni wakuite hecimu agĩkiumia kĩgima tumenye makuagwo magĩthiĩ kũ tondu hecimu no magirie nginya thigari thie bara ona tariu rĩrĩa waigua andũ moragĩrwo Garissa University kwelo matwaragwo kũndũ kũngĩ you see
nĩ kũrĩ priority ya a chosen few meciragia nĩo bũrũri tarugamirwo hau hanini ndenda tuikirie no he kaundu muthuri uga karito muno ati wira ucio urathia kurutwo kou yes no afori ni general ni wira wa inspector general yes ndiria inspector general wa borithi ya Kenya araigwa president akirugama king'ang'a-ini akauga kumanagia na riu jeshi thi murorera ko meciria make maramwira atia na ni message iri kumunene wake president aramutumira we eta inspector general na wira uria wagirwo no korwa kiruta ma ni tukwariria kahinda gatari kunene ni ngatho nyingi muno inyuothe murathie na mbere na gutwandikira SMS yanyu ni ndona andu aingi muno mararuta ndumiriri ciao cia macakaya ni tugicokereria ni gukorwo ngithoma imwe ciacio na ni wega nguririkanie ati General Gola ndanakorwo agikua ewika thiini wa ndegeo ni kurari na Brigadier Swale Saidi ni kurari na mundu gwitwo Kano Duncan Kaitani, Lieutenant Colonel David Sawe, Major General Major George Benson Magodu nio amwe aria marari thiini wa ndegeo Major George Benson Magodu uria urari actually no pilot, was also the pilot wa ndegeo ni kwa na Captain Sora Mohammed, Captain Hilary Lilali na Senior Sergeant John Kenywa Mureithi, Sergeant Cliffon Somondi na Sergeant Rose Nyawira onao marakorirwo magikwira thiini wa mutino ucio okuri agi eri maragurarire na ni makiragithie na mbere na gukorwo makirigitwo ni tuguthi na mbere na gukorwo twikurehera imwe kwa imwe na kurathie thiini wa maundu macio twikirie coke kaida gatari kunene. Santi sana ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi ke nyambe thome SMS yanyu haha. Good morning Mike Njenga. The gentleman ameongea ukweli kuhusu armored vehicles. For example, kama hizi armored vehicles ilikuwa launch juzi na CS wa Interior, akauga ni fake because IED inafieka kufieka. Our government ndio inaleta vitu substandard. Nosio no mwaria marahuthira armored cars. Yes. Tony anyandikire hatu tukagwete ritwari yake. Jenga, what Maina is saying is the truth. Askari ni kuitisha hongo openly. Kama askari wa Makoyo wanatuangaisha kila siku in the presence of their OCS. Huitisha kila gari 100 Gakongo and college roadblocks. Shoga Korea Jenga, is there any possibility of foul play in this? Mwalimu Kihara kuma kiriaine mwalimu nejwe uthuthuria no rathie na mbere na gukorwo ugikwo ndona andu aingi muno iria cietagwo conspiracy theories ni nyingi muno andu maratwandikira haha ucio ngi nake akauga a helicopter requires 8 hours of service for every hour of flight. 8 hours of service exactly. For every hour of flight. Ucio ngi nake kwa inema ndege icio ni nguru na ne mbirarũ maratwandikira. They have to buy we have told them they have to buy Chinook Apache helicopters, latest ones. We can even organize for Harambes to arm our soldiers. Usiogina kia kauga condolences nituratuma ndumiriri citu cia macakaya arauga ni retired sergeant akauga agatuma ndumiriri ciake cia macakaya kuri acio makwireirwo na acoka akauga nima ni ngoretwo de air wing na nima ndege citu ni nguru muno ni twagireirwo ni gukorwo tukimenya uria tugweka na to ndege tu hau hangi agekira to ...
koguo ni undu uramenyekana ni undu kwenda gukorwo githuthurio he undu Maina akorwo auga ati niguo General Gola oe ndege athia na kuu West Pokot ni president ugite na riu jeshi ukirai igirai mwena uria gutigage mwana ukwaga gucoka thukuru igicokwo no kiuria kinene ni atiriri thiini wa military operation ino mundu gwitwo inspector general aigua general mugima urugamirire munene wake tondu munene wake mundu wina njata inya nio kirari ndagiriwo nake kwivanga athie akorwo mena kuu makirora wira hamwe no uzembete thiini wa wira nyabe nyeterere Mike undu wa mbere ni ati wira ucio ni wa borithi wira wa kugacirithia thayo thiini wa bururi ni wa borithi oguo mainaiga ugithoma watho wa jeshi ni ugite jeshi no itumwo kundu kwina emergency riu urona gukiura ri gutuike ni kurire biu ri jeshi no ithie kuruta andu mai-ini kimoya gika maundu ta macio na magika maundu ta macio jeshi no ike uguo ona kungigwa kindu no ni mahuthira equipment ciao na gadgets ciao kuruta mawira ta macio kungikona na insecurity kana insurgents kana undu munene no ma deploy undu uyu in my honest opinion ona korome kuuri uraharigirirwo at the level ni kuremwo ni wira ni kugura tumire tukinya hau itondu ti kaundu ka muthenya umwe ni flare ups ciuka igicokaga no thigari kareka kuruta wira wacio and that one we must tell the truth. Inspector General wa borithi agone kuigwa makite muno national kete muno with a lot of respect tondu wira ono wake no ngimuthikiriria ni araga guku inspire and I'm sorry to say that waga ke inspire munene wa borithi agone gukora ke inspire na gukoro farm na gukoro ni aronekana ni ma front line haria hagone gukoro front line na gutingituika maundu mothe matirathii wega ti traffic ti uhoro ucio turari uhoro wa general security no uria ngai atuteithitie ugakorwo maundu mathiaga riu ni kwagire cameras ni kwagire TikTok ni kwagire social media mundu aratunywa gathia akaregera handu nyumba-ini ya mundu akauga ni mandunyire haha borithi kona mundu ucio agagithia tukarumirirwo ugakora undu ni we solve tondu kwina riu njira ya communicate tene uria wonaga ati kwa iyo no etereire kinya muthigari areka investigation na fairu ni ateire kugu wira ni urahutha tondu ni marona information raithi na mundu ahitirio andu ni maranegena ucio ni ahitirio borithi gagitengera tondu ni kunegenirwo muno. They should take advantage of these things. I want to take advantage maundu maya ma ukorwo ati do in real time ona hema kazi ni aita Ben tumitaga benja ni akuithia muno kuria auga andu a media nywiri ona nyumuko ya uhoro wa ku investigate maundu tamaya tondu inyu ni mwiraga do the truth ni mukuga kwa nathi kwa nahana niguo ka inform kinya ona ciuria irio ngiurio ni abunge kauga in my honest opinion munene wa borithi ni agwo ni kuita kamucemanio riu uria atirire how come tiga ni uria andu matari mara focus na maundu macio ri accidents ireki ko muthenya wathi gwatuika ati ona tukiuga minister we faraine we ni thigari ciaku cie faraine minister ona akoe na NTSA na kiria kingi ti we faraine ni we mara tukaga NTSA ni ehere mara NTSA ni coke mara koblo ni yume mara niki but ugirora andu acio thigari iria cikoro faraine irio ku andu ara marora maundu maria magunu kurora mari oku andu ara magunu gukorwo magithima kiruta wira na nyumba 10 makirora uhoro wa security cia matura mari oku matieherete infrastructure yothe iho kinya provincial administration and OP gauga ni kwagwo ni kuyuria atiriri IG wa borithi ri ni arona maundu maya magithii na njira ria agire maya mothe turari uhoro wamo because they are definitely not kuturerwo ri ararega guthii gwika maundu maria magunu gwikwo na thigari ciho na thigari citu no well trained tukahenio ni mundu yatitinge deal na ndeto na kuri kambe nyingi muno ko yati matinge deal na ndeto na ndukariganirwo Mike na ndirauga uguo ndina gitio kinene no igua ati andu ane mekunyitanira jeshi na borithi no ukoragwo na issue ona tukininite wiki kumba menda kuragana na turugana thigari na borithi na jeshi ne manyitire ne makokire mishinga angi ne mekire ati andu acio kuguo hamuniha thiini wa mwikiro wa wira ucio marathi kuruta is it possible now ne moka makaiga
tondu gukora hangi mangiuga ni maheo allowance nene ani mekaga atia ani mathiaga atia ku he maundu maingi muno twagwo no ko tukiuria na kio ndaiga bunge ni agiro very quickly get to the bottom of this tondu bunge no hote kuria ciuria iria ciagirire yurie ni atia gwathire because ona tukiwa hena security operation heno ndurekekire munene muno utagirwo ni guthii utamenyekete ni atia kurathire o uguo twaria mundu ucio aratwarite ndege kaida kaigana atia arathiurukite na ahurukite mathaa maigana ndege yo irigite gwikwo service na records icio cihana ikitwo no thigari ire murutira wa wira kuria ri mararuta atia na jeshi command structure hana atia na ni maratwarithana na njira ria yagirire ni kura reduce ukorosho kana bado uri okuo na ni amararuta what is going on gakiuga it's a lot of stuff na tutiego no kiroro uguo tuge ati ni kureke kirio uguo tuigue kiha kiu kiago no go translate into anger na turakare muno ati insecurity no flare ups icio ciri okuo tumuruturu twago no kuigua ri thaici tukimona thiko icio ithatu guti undu ungi urekwo tiga go sweep kundu ku tondu jeshi ikire uko na jeshi dikomete na ni aruta wira na borithi ya ndo no kurio ona inspector general wa borithi yago no guka ndagatuhe details cia horo wa security ura mararuta no ni okege atiriri weri structure yake hana atia na mararutithania wira atia kundu kuria ni maratwarana wega remember minister ni ago no gukorwa aki-inform bunge anyway ati kwina operation ni kundu kuria ya na jeshi ikuũ na era operate na njira eno na ni andu maigana na mekuo na megukoro makiruto we na njira that report is supposed to be there nago no submit to bunge akoda me informete so maundu ma meho mike na ni mekwenda meyorio no inspector general of police no muhakaje the blame no muhakaje na tike ni akwa ni tike inspiring na tike kuhana ta drama king na tike mudrone kana ni aruta wira kinyono wa muigua ona drafiro ma it's unfortunate ate aria no tregu atakwa no aragi horo nginyo kali go tali gugwere Mike Jenga horo wa operation taliria America mathire kunyita noriega operation Blue Spoon ya mathite Panama it took less than 24 hours operation yo ere kuunda ku tot na ku president ya gure guthiyo Inspector General mavati wikathi na jemedali cio akwire mamifange a 2 weeks business no ukakora ginya police iria embedded ko national chat ukire embedded na andu acio meko kogo you don't know who is telling you the truth todo they know your code ko ne besa do you know Mike ni we thigari de ugithira mundu ndagatwaro moyale niyo metha transfer mathi moyale ini kana madina kuturukana because they think there is more money in the black market dakwira inspector general ne umenya to he police yake uri akomina waganu uyu na angaigwa wiro cio ni uri tuhire muno ri muno ni ra president ni wiro ndaigwa tarekade tawanema tudigera jeshi ni aguthie Somalia guthie Ethiopia guthie Sudan guthie Tanzania guthie jeshi tutia kurana na mikoraroko ko ogora akwiriire akiuma Garissa akihurana na al-Shabaab kumana ko ijara na Ramure you can say it's a part of his job no Mike totige ikara ate ginya andu aike ne maticha ginya andu ajesi na jeje na ginya helicopter gunship ina ginya ivaro no maharuka nasio and the bottom line is yako nduguku ni kugura ido cia matharaita mathigari na jesi absolute ido nguru kana ido substandard na ido icio nicio itumete ginya na kaige ukonaga mundu nda guthii front line tondu nengeretwo kindu wikinge nakio akone bode ama yara thukio 762 wene ne kuga ate igakuringa igakurekia itonya ikamira na thutha no we na bode ama ni tukwenda tweke kindu gitagwo stock taking audit na audit no president ya kwenda age an independent commission ya guthie thuru maundu maria thigari tumenye thigari thina wacio ni uriku na tumenye thina wa jeshi ni uriku tondu ona committee ya parliament ya hesimiwa and sorry to say kana ne azagire kana ne international relations and what your marking how they are twisted by vested interest
andu amena aria mendege indo icio njuru ukora gutire muhecimu wa matoe thimo yake tiga utindo kiuria kiu tiga utindo kemenya ivaru icio cioke ihana ate. Why do we buy long equipment when we have the best trained military officers, when we have the best special units? Siariki. Anake shoni madhi do sit. Manamatari na armored vehicles na do. And within hours, Todumari na structure, yeah, the former commandant wa GSU, they were going through the very good infrastructure. I mean, breakdown of the way they should. Few hours, the whole thing was quiet. Toduni mora madhi kuweka. Na ni meli wa makuweke na nakena. Unitukweda forithi na aduami makoro mena matharaita. Tondu nikyo tuthuko magana hinya tukarego igoti. Maguriro indo iria njega. We are not talking about advice oneru. Maguriro indo njega nigetha maigue mari appreciated. Mahote kuruta wira. Niĩ ndanaria na pilot mũrata wakwa wa Kenya Airways no nĩ nditaire. Nigetha athiĩ China kana India kana America kana agũthiĩ na KQ. Mũthenya ũngĩ no ngathire gwake ona mũtumia ake ndangĩgwĩtĩra mũrataguo. Tondũ eto ahuruke. Tondũ aramonitwo ona nangiuma nja. No nginya akome I think 12 hours. Nigetha acoke take the wrong flight. Agĩthiĩ ũtukũ akome kuma thaa 4 cia kĩroko. Okere thaa 3 cia ũtukũ athiĩ airport. Ũkagĩrwo refresh takana. Nigetha thabarĩ ĩyo ndũgekete ndũgacũnge. Nĩ tũkwenda akorwo nĩ ndege cia jeshi nĩ itige kũhũthĩrwo ta mĩithikiri kana cia borithi nĩ ahecimu mwecimu waigua na ihenya okere athiĩ tene tondũ kaũndũ kau matuire atĩ indo cia thirikari they are at their disposal. In fact, the person who is supposed to have indo cia thirikari at his disposal the president na deputy president na mũndũ ũcio Ogora na mũndũ ũcio ta IG. They are very few. Na minister wa interior na minister wa defense. Andu yange waigua ndung'oigua nena guthie kwariria andu Mombatha ahecimu ni uhoro wa Banditry athie airport tucemanie nake na KQ aigwo Mombatha athie tondu there was no emergency. No ruona guthie mucemanio Migori ne emergency guthie mucemanio Nyeri ne emergency handu tuthia na ngari thari mona ni gwekerio duo carriage. Mike ni tukwenda tucenjie our way of governance. Na niĩ tũgĩkinya harĩa ngwenda kuga no hoe president a form as a commission to investigate kuma gĩkuũ kĩa General Ogora kuma gĩkuũ kĩrĩa gĩakuire kĩa Mĩrũgi. Andũ acio, who are those people involved? Na andũ aya borithi ake na jeshi rĩ no gũkũ investigate atĩa mũthuri ti Maina angĩkorwo choppers ici helicopters ici igwĩte ithano kaida ka mĩeri 12 rĩ hatirĩ report yo nemwe yumirite ekerano haha ino yagũire ndu no na rugama nĩ kũnjokeria kiu rero twĩkĩrie hanini tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria no tũrũrania atirĩrĩ kumanagia na haha maitho rĩu megũcoka manjie tondu bũrũri ũyũ tũrĩraga thikũ ĩmwe igĩrĩ rĩrĩ rĩngĩ tũgacoka tũgekora tũingĩra siasa-inĩ siasa ĩrĩa gũcoka yũke nĩ ya no okuoyo atuĩke munene wa jeshi no gũcoka gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa mũthuri ũgwĩtwo Ogola tondu gwa kahinda gaka ũrĩa rĩu ũnyitĩrĩire nĩ mũndũ ũgwĩtwo Major General Kaharĩri Lieutenant General niwe ũnyitĩrĩire Kaharĩri niwe rĩu ũnyitĩrĩire tondu ndũgwĩtigĩtigwo kwĩna vacuum no kĩũria kĩnene rĩu nyingĩ gwacoka ũkanjia kũranio mũndũ ũgwĩtwo General Ogola ararĩ retire next year he was getting 62 rĩu nĩ kũritaya araritayaga kĩũria nĩ kumanagia na haha siasa ĩrĩa tũcoka tuone ya no ũcio ũngĩ okorwo akĩoya gĩtĩ gĩkĩ nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asante sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ngatho nyingĩ mũno ndona ũcio kiuga hizo ndege ni old version ambazo hazifai na ni ũmwe wa mbirarũ zina fly but juu ni za donation tuna embrace tunazichukua ni kama ni mpya but
military choppers nazo zinatumika na politicians na ministers venye hakufai. Akawa these choppers are meant to assist soldiers but in movement, but askaris now watu wengine are using them left, right and center. Nidona mudo akiuga there has been a great major concern when it comes to fatigue. Yes. One of the equipment we ruakandika in brackets dege, and two the pilots. Akauga kiria kiratuma complain iria ikoretwo ikilonjwo muno thiini wa nyamu mararutire National Air NASAD ni gutwika ati nyamu ici irahuthika o muthenya ginya even a pilot who is on off duty is supposed to come back and fly one of the waheshimiwas. This has to stop. Yes. Na maoni maria turaheo igirigire inyanya niyo namba itu ya SMS. Asante sana inyuothe murathie na mbere na kwaraniria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ tũikirie coke kaida tarĩ kũnene. Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tũkĩingĩra hau ha gũtiri ha kahinda hatarĩ kũnene nĩ ngũkorwo ngĩmũnenganĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩa orderity ĩno nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na thĩinĩ wa uge waku nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania thĩinĩ wa uge waku tũgũkorwo tũkĩũrania ndeto itiganĩte mwena ũcio no akaire tũkinyĩte mwena ũcio tũingĩre athuri haha he no ũkorwo akĩoya akĩingĩra ithenya-inĩ rĩrĩ. Kũringana na jeshi ũrĩa koretwo ihana mũndũ gwĩtwo Upande na arĩa angĩ na Tonje magĩtiga mauga ũũ nĩguo mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩho. Rĩu mũthuri ti Ogolla ararĩ no Air Force ũrĩa ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kuoya agĩrĩirwo nĩ gũkorwo Navy tondũ ũrĩa umĩte nake ararĩ wa Kenya Army. Haha te tondu riu ino ni siasa igucoke hurwo nene muno muthuri ti Munyui. Ona social media yurite ndeto yo yukanirwo ni andu maraigire ni ari preso na ihenya muno. Draft na general kahariri wakiona ndi bicha yake ni ragithiururuka na vice CDF Chief of Defense Forces. Na number one, to be to appreciate the president do here na gawira ucio. I think ugo no wega ukira andu no here na gawira ucio. No kacha jeshi is such that maita maige munene wa jeshi commander in chief onake ne akoro ne iguaga agika wega akirumirira kachere gikiritwo tondu horo wa jeshi na guti wa kwenda gutindo gi surprise andu naguo. Dina I have this feeling ucio munini wa muthuri no ukaho assuming uguo niguo ukihana tondu number one agitigitie rank imwe agituike general tondu lieutenant general whether no kiambatagirio gituika wa ndebeinya ugagiuka hau ugatuika wake agitikiu. The issue of the fact that you get retired next year again gwiciye kahuthia maundu tondu ni agithiaga kuguo ni gukoragwo na mitaratara iragithii kibangagwo no nago ni ambatirio kuringana na ndama ore irakiarwo no ni gukorwo na consultation so direciria in my honest opinion kahari no aheo gitikiu tondu no vice chief of defense forces vice of chief defense forces and Navy for transition no yo katiriri ni gira circulate uria Tonje nake akiugite ati nyamu no yago no guthia na njira niguo ahonge icio the cia defense forces re ici cia Army Navy na Air Force ikorwo na equal opportunity ya gukorwo igiserve at the level ya general kana ya chief of defense forces kakiuga digwiciria no kugia na surprise nene kana nyingi na I think President Ruto has been consistent no aririkana na hindio agiuka kuhe muthuri
oguo tukugite hao na korwo hakina tu issues tukona ina githurano da guidirwo ni maundu macio a guidirwo ni horo wa competence no horo wa oguo toja rakiuga no horo wa qualifications mundu ni qualified mundu ni mwega mundu ni consistent ena CV njega kuguo korwo yari issue ya kuga ni ndutaga ni hana wira uyu kwiciria it would have been a slightly different story no arumiririo mutaratara kiugo no etukuhe no qualified it's likely deputy wake vice chief of defense forces akorwo akiagitiku most likely Lieutenant General Charles Kahareri yes no riu kinyitireire gucia riu no gukinengerwo no acting at the moment todo kuligana rangi cia kwa jeshi when you are lieutenant general you are 3-star general na he's the highest na riu kuligana no guo hau akinyitire ndikuona William wakenda kurehe a lot of complication niwe akonenga todo kiraumaga Air Force githie Navy todo kiumite Army giroka Air Force. Unfortunately, the Air Force did not finish their term. Na hatire hado toja gigire no ginya tamu thireri. The president has also his free hand to make a choice. Yeah, dure mundu ya kwenda. Now we hope na udhura Kahareri tondu akimukinyetie hauri. He has a lot of confidence with him. But also no nyende kwira eroreri itu atiriri matikugane gwekanirwo gite na ihenya tondu ugikorwo utariho ona ria gaiceria kuire Matiang'i was nominated the same morning minister wa interior kuri docket itaikaraga igetera kugena acting akabe Matiang'i ndugire minister wa interior agetiga ko act agetuika acting minister wa education kuria ari ni kwaumire agithie interior act kuri araumire no interior ndege ikarere vacant defense ndege ikarere vacant ona kudugo gwitwo kwa jeshi gutike kona vacant na ate gukona vacuum ate tondu general ni athire riu tuikara nginya kurikio mathiko guthie wiki igiri ona muthenya Kenya atakua Moi within hours are sworn in tondu bũrũri ugia vacuum no uge githina ni no nyende kwirathikiriria erore itu undu uyu ri ni utari wahaneka thiini wa Kenya gukua munene wa jeshi in office ona president yogwete ari wabici no Kenya atagutiri ungi reke tweterere mugathe William Ruto aheane direction ithuĩ ta andũ a Kenya no tũnyitanĩire na family ya mũtigaire kũmũcakaithia na kũmasupport na gũsupport jeshi tondu ona ũkwĩrwo nĩ mũnene wa ũcio nĩwe baba wao that is their military family koguo nĩ andũ maraigua marĩa hinyĩrĩrie ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũrĩ bata nĩ president arore indo iria jeshi ĩgũragĩrwo nĩ akwenda agĩaga commission seriously kumenyeka kana ni kuguragwo indo njega kana ni mitungi arehagirwo ya kumina na keke tondu ona kana ni ndege cia kuheo ri ndungiheo ndege cia miaka irathie 65 70 ndege icio cia huthagirwo 60s Vietnam icio ni ya soso na guka cia ndege ndege ni tukwendo tukorwo na ndege twigurire tu save igoti ritu tukagurira thigari citu indo njega onako tutikumagurira nyingi ri onako maigira kivaru kimwe mari thigari thano ri handu haigiriri no makauga ni turi ivaru njega ndudige kuheo mitungi na kuvaravarai-ini ati athie agutho igatuka gatangwa no nyende kuga ni with all due respect mundu gwetwa IG ni akwenda agucie thogithi auta maguru auta gambuti makonia-ini athie kundu kou ekere law and order. We don't need the military in Elgeyo Marakwet, in Kapendo, in everywhere. Na angikorwo ni arathiwo ni kumenyera ng'ombe ciagwo
kana ũrĩa angĩteithĩka ũrĩa angĩthondeka watho wa ũici wa ng'ombe rĩ nĩ ũkethe andũ arĩa there are so many security consultants mamuhe ũhoro wa ma tondũ rũgano rũrũ ũngĩthikĩrĩria nginya rĩrĩa watuga kũrĩ na andũ angĩ askari bandia kũu Rift Valley andũ acio nĩ ũraigua nĩ moĩ o hĩndĩ ĩyo kwarĩ na askari bandia mwanake ũmwe wa gwitũ Nyĩrĩ nĩ oragĩirwo bengi na Ikuũ agĩthiĩ kũiya no kaigua nĩ ta mwaine na borithi iria imwe ciakoragwo kũndũ kũrĩkũ koguo nĩ tũrĩ na hemorrhage ya thigari imwe they are part and parcel of the breeding thĩna ũrĩa twĩnaguo wa insecurity ya ng'ombe rĩ kũrĩ andũ makoragwo moĩ either they are stock theft nĩ atuĩkire comprisant na waganu wa ũici wa ng'ombe kana they are not interested ĩto nĩ ng'ombe itikĩiyagwo gũkũ igatwarwo Sudan kana igatwarwo Uganda na ng'ombe angĩkorwo nĩ kũrairwo mbeca iciri na andũ acio makanyitwo Mombatha rĩ ng'ombe kĩndũ ũtangĩkĩra mũhuko ti ngũkũ kana thungura tene ũkũgonya ngingo na ĩkĩra ikonia ona ngũkũ ikĩiyagwo na mũndũ akanyitwo ũrenda ũnjĩre no ũiye ng'ombe igana kuma Banana Mike kwanyu ũke nacio mũndũ mũrataguo gwĩtwo agacuĩri maĩ gũciona ũkĩharũrũka hau mũcara ũrorete gĩthĩnjĩro ũgathiĩ ũkendia na tũgakuonaga Mike we nĩ wagĩire indo wanagwo mũno ũkĩgũra njohi tendiraga na nyama rĩu nĩendagia nyama na nĩkĩo wonaga biacara ĩno ya nyama it is very difficult to do it tondũ we ũngĩthiĩ kũgũra nyama wendagie nyama nĩ ũremagwo nĩendaga mũndũ cutthroat na nĩkĩo igua tana gũkũ Mũrang'o ũkaigua kũrĩa andũ maranyitirwo maracinwo makĩiya ng'ombe nginya cia gũkama nginya Thĩka na kaũndũ kau gatanyitwo in advance nĩ karaingĩra Mount Kenya ũici wa ng'ombe kũndũ gũtarĩ Naivasha nĩ marauga ũguo Kinangovu nĩ ndona kuma Kinangovu nĩ marandũmĩra SMS ikĩnyitwo mũno Kinangovu na ikanyitwo ng'ombe ciene tondũ rĩu nĩ kaũndũ gataragirio na mwanyitana kesi ũgakoraga nginya for example OCS mwageria kũmũyohoro ũkonaga ũhoro ũcio araoya atĩ mũĩ atĩ mwanake ũcio nĩ ũraiyĩte ng'ombe icio tondũ he's a part and parcel of the criminal element nĩ mararĩa mbeca ũguo nuona karũgano gaka ngũcokere rĩngĩ ka thigari cia traffic ũguo cioyaga mbeca niĩ nĩ am in security business nĩ njarĩtie na thigari cia itengo ingĩ na ingĩ na ingĩ na ingĩ othe mauga angĩkorwo aya maroya matiũragio na moyaga mũthenya rĩ ithuĩ mũragiria tuoyo tuko nĩkĩ hatarĩ mũndũ iyo ũgakora mũthigari arakomba rũni na ngari ya mũndũ ĩnyitĩtwo mũthigari akendia ngari ya mũndũ ĩrĩ police station tondũ ũyũ rĩ megwatagira nĩguo ndĩrenda kome athikĩrĩrie ũyũ maugaga ũyũ oyaga atangwĩhitha it is time now the president to put a full stop ya traffic kuoya mbeca nĩgetha kwagĩa sanity ya matatũ na no kui wa andũ rĩ kũgĩe sanity ya ũici wa ng'ombe kũgĩe sanity ya waganu wa gũtua matuka ma andũ kũgĩe sanity ya andũ amendagia ndawa na bangi tondũ ũngĩthiĩ matũra makoraini ũguo Nairobi na ũkũgathara-inĩ Mwĩki kũrĩa kũngĩ ũkoraga andũ amendagia bangi marũgamĩirwo nĩ OCS na OCPD matũraga mbeca ũkĩaga kũnyuo nĩ kĩnenyuo o mũthenya tondũ marauga atĩrĩrĩ nĩgetha yume Moyale kana yume Isebania kinya gũkũ Nairobi rĩ ona thigari irĩ njĩra-inĩ nĩ yothe ikĩrĩte they know koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene wona jeshi ĩkĩrĩa crips andũ magwĩtwo borithi nĩ borithi ciaremirwo nĩ wĩra so the problem of Ogora's death nĩ borithi kũremwo nĩ gũkeep law and order. Ndona mundu ha gwetwo Mbũrũ mũrĩithia arauga the problem is that banditry is an investment of those who should be in the front line
of safeguarding the country. Yes. The bandits are financed, armed, protected by those in power. They are given intelligence in advance in case of any planned operation. Nakauga, it's $1 billion industry. Now add conspiracy theory to those factors. What do you expect? Kurago toneko tiriha turatiriha. Ate utakanywereire ndoikerita. Yes. Gaka gatiri kanywererwo ni president yoge wegiteine haria munene wake wa mbirarũ akuite. Ni maundu mariko riu tuko tukiona hihi ugeciriria wita mchanganuzi kumanagia na president agirwo ni kuoya ni makinya mariko maya megucoka macoke tuone president akioya otugithia na mbere na gũcakaya gikuũ kia General Gola. Nyambe njuge to gukua tu ni gukua na njira ya utatanishi tondu ni gukuria maundu maingi ni tukurania oroguo turonania haha tukorania eko ni undu wa gitumi kiriku ni undu wa wana witu ta bururi ate gukorwo tuharo tutu tweigirire tutathiraga oguo muthuri ucio arauga ati nima waganu uyu ukoragwo uyu munene muno it's a big issue ni nyamu ya mbeca the billion ni maundu maria kinya mataragio tondu ngiaria muno ona we mundu wa kawaida Mike we ha ni ukugirwo utuku no aririe TV ni maita meri matatu na ni marona ni uguthii uguo gie na traction de tondu ni kuga na traction kugo ni undu uikaine ati no gerithia andu ingi o toria wonaga ona horo wa drugs ici hard drugs andu matiaragia muno tondu ngiaria maita meri matatu ri no anjia kuona andu tareciragia ni wira ucio marutaga kumbe niguo marutaga Mike na tondu ithuĩ twiciragia mikora oria jundura jugaga na andu acio ni andu ongemuona uguo ni mukuhi na thakame yake ni ya green kana uthio wake ni arutaga maitho makaruga na nja no ni mundu wa kawaida uraikara kundu very affluent uikara maisha mega muno na ciana muthomithagia thukuru imwe na college imwe na ona kanithini kara haria mbere no ni mikora but simply because tu urahura ng'ombe arutete na guku ugakoraga mundu ucio riu gitio kiria tumuhete na kumwelevate nikio arahuthira na gwika maundu maya na guku ndungitikia ati ni munene katelo ria munene kana balo ni ura munene wa waganu wa muthemba ucio ngakiuga ni agirwo ni rute maundu maingi including how can we clear this story gutwike horo ucio no athira gutiri horo wa gukorwo ati turari horo na gukurwo ngwambara gwiyanga na andu ina naku haro ya bethiri number 2 oguo twaria equipment iria cina thigari citu na jesi citu na he mundu ari horo wa fatigue ya equipment na mbondegeo turari horo na mutwarithia wayo what is the story here iyo ni conversation ya gono ukoro inene muno and beyond that even the aspect of procurement nyamu ici ciuma kuna igereire ku na twaneo ri tuneagwo oro tuneo tuhurwo bica tuonekane twaneo na ugithoma the 48 laws of Pano there is no free lunch ndukanaona mundu thene gukuhe kindu there is nothing like being given ungiona ukeo he andu hangi uracid he andu hangi uragucirio naho koguo ri kiuria ni riri niki kiratumwo na konturaheo kindu turaheo kiria kiuru ona Bible ndikiuga ona Mike ndukanoya ati tai yaku ni ataruko thiu kaneane kanitha-ini ati ni he andu aria matari na tai wagunu kuoya njeru utware kiratu kieru utware tikira gikarite uguo kinya mundu uri gwikira ri no amuonjia na ima murungaru wari utondu anjia guthi uguo uranine ta iratu ciaku ngawate toru ni turie niki giki turahuthira number 3 twari horo wa riu domestic corruption ira iguku rutige ya another ya guku riu ino turari horo ya guku ya borithi icio citu itari inspiring now I'm saying this giugaga borithi ni maruta wira munene muno Mike tiwega ukate ukiugate blanket ati andu ni oru but ni thamaki ajegia kubuthana kure iguru no muhaka mundu amenyekane ati wewe hari iguru ri uratwarithia maundu atia ura inspire andu atia uramarugamia atia na niki kiratuma matuike ona mwaruta watho munene atia ona gwaku andu 20 umuthi ni undu wa rori ta icio muthuri arari horo acio komire bara-ini no ucio ningi wakora rori 20 kana bathi 20 cie bara-ini head drone gatene Thika Road kana kuria kungi kwagia accident hanini ni urona andu wa Kenya National Highways Authority mathirukirie ngari magekira lights nyingi muno ati ona wi haraihu ni urona matawa maramenuka uguo kamenya hau hena kiundu kirathi na mbere na magakondon nyamu kinya eherio handu hau niyo ni National Highways Authority Kenham ona TNTSA goria tiriri the ruhonge ruria rutajitwo na responsibility ya road safety ri
ni atia rureka about some of these things across the country toko harazi andu na tugwibangana na yako Bũrũri na tugwika atia we need to be proactive na preemptive tugika maundu maitu ngakiuga ndeto na yaku ni hingure maundu maingi Mike ona tukiarige horo replacement ya andu aria marahurukire mwathani maige handu hega ni hingure maundu maya mothe ta bũrũri turani atiri all these things ri cirathi tugiite ri katutangici consolidate tuge riu aha niho kiambiriria gya gucinina na corruption kills my corruption ni rona mundu agoka gaturehera contractor keheo akabara uru ni rona mundu agithia kagura mucingo cio muthuri arari horo wa gukara kura thuka ni urathi ukagura iratu cia jeshi mundu ndagika igiri the marathi na thogithi tondu coro ciothe irathi rugite na kure irathi na ndagika onda kinyite haria gicoka arathaitha na thogithi corruption ni iratuma andu aitu na kinya jeshi na thigari makorwo so demotivated tondu ni the nature of their work ona right imwe ciao ni korwo limited he maundu matangika ni makorwo malimited right tawe mundu wa kawaida ya kugo he maundu matangika kana matangiuga so we need to shokanirie maundu ma mothe tugiatiriri ni hinda riega muno tukire ku ona andu acio marahurukire na aria angi mahurukite to ne ingiri together this is the time to do most of these things na tushike with comprehensiveness na president yakoro very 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 firm na tutikaiwe ati ni ku report itaumete na irigite umete riu ni kuona yume na twiha tuka kimuri tukoria report ire kinyete ha na andu aya thirikari no maji gutuma andu guku makoria kiria kurathia makohocokeria andu ciuria me haha with authority to nio makina information I think that if we do that then ikuũ tigũkorwo ci in vain. Yes. Santi gatho nyingi muno athuri muno ni twacokia gatho ni SMS nyingi muno haha. Pascal nasema pole kwa familia ambao wameachwa na wapendwa wao, wacha wapumzike kwa amani, Mungu anajua sababu. Asante sana Pascal. Usiogea kauga Mike, how was Mount Elgon SLDF issue sorted out? Yeah, gorikana ndeko na jeshi na muthuri wetagwo hideo ale meja yaya no wale munene wao ko Yusufadi au sio gena kaka wa gwitu ni ngarua Mike gwitu ni ngarua kuna change sana since KDF wakuje Pokot walihama hiyo area but the Kenya police tulikuwa Kenya police tulikuwa tunahama so agethina mbere na ukiuga uria jeshi sejeti maundu na nako koguo tukauga poleni sana kuri family iria ciothe ciatigwo ni endwa ao batongoretio ni General Francis Ogola. Poleni sana kai wa muoyo agirothi na mbere na kumwe hinya kahinda-ini gaka ni thiko ithatu cia macakaya thiko ya mbere muthenya wa umuthe koguo ni tuguthi twikurehagira maria marathie meyumiritie tumana Francis Maina ni mutaramu wa maundu megie security tumana muthuri Timunyui na keni mutaramu wa maria tukoragwo namo o muthenya guku thiini wa bururi uyu ni tucokagia ngatho athuri twamwita mugetekera guka tukorwo twi hamwe. Thank you. Mutithie thayo mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime. Ndimutware mwena uria ungi wa studio kuria nakuo tukiuma kuikiria ni tukorwo tukimutwara mwena uria ungi wa studio. Uge waku twire ni meciria maku ono gitumaga nginya rambirambi ciaku tukorwo na gitonga wa Mbui na karura wa nyoto nio magukorwo makinyitirira mwena ucio. Asante sana, utithie thayo mugirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.